Kenya hana giri gwa torori hau kamereri uingirira gatira ke hau ri uingira giri town ri ucoke ombe guthie nginya kundu kure gweto Karau constituency all Karau yes uingira kundu gwetagwo Ndemi ucoke wikore Kaimbaga yes Kaimbaga ni njiguite ndio uko Kaimbaga ri nyina wale sorry ngarau mo ikinya ni atumia marari nao handu weekend neke kurathiria atiri wale sorry ni umwe wale ari atumia voko yes ni kurai na ruracio kundu ku Kaimbaga ni marareheirwo indo ruragura na ku ri si mutu wa inji hi nyandwa ya mehuvira auto tunyandungata ariku Nigeria Munaija ekuruta mundu Kaimbaga ni moka makawatukunika na magatukungia magatukungia wara yes ni njigua nao kiondo matirengaga na ni ciugo ciho mahuthagira cituma monekane ta mena wendo muigi ngoro gutukira njigua matire mathoma kothi ino itu yes ya gucitarira mondo mauga Nkechi the love of my life look at you God, you are so beautiful. I've never seen anything as beautiful as you. Your father must have been a thief. Your father must have been a thief. Because I don't understand how the sparkle of the stars was stolen from the sky and put in your eye. Ite makanya muire yugo icio no cia beikuri tuhira we wa foyo ajeri wa lizo kake you are so beautiful. I've never seen someone as beautiful, as lovely as you. In fact, you're unraveling the mysteries of my heart like no other woman I see. You're reminding me of Cleopatra. You look beautiful. You look like a Greek goddess from the mountain of Zeus. You are so beautiful. Now, in fact, to prove my love for you, let me give you 200,000. Go and take tea. Goko mundu agigacoka wa thutha kurutire meri ri no akorio hena kiende involved kana we kana kaigana gatatu ujoke kule Kaimbaga ri Nigeria chora asagia ko ri eto Victor Oladimeji Oladimeji Victor akore gwetwa kwa Oibo yes na ni maragehetwo briefing na thuria kure Nigeria to ni magicemanitie au kavere ni megukana muhiriga wao hari muthurira mataragiria we explain you the procedure of here so that when you come it does not hold each other our listening on tell us papa tell us at the first then gate when you there is some ladies who will put balia at the gate for the entry those ones you let sing 5-6 minutes you give them 25 at least then you proceed. I will get you now. We get to. I think I like that. That's a beautiful culture. Your culture is so beautiful. I love it. After that, we shall now. After, of course, because we don't borrow hunger news, we shall eat. Then please, then introduction. After there. We shall call Sheba. I think that is very clear. We are looking forward to a beautiful day. We are looking forward to getting our beautiful Wangeshi. Leo mwana wako Wangeshi uragekinya. Yes. Na Maroka. Yes, ni wasi hale mwanango ini atumia ri tokururi githia. Yes. Mambe macokia ngeti. Yes. Ndi gotine
kanyina wangeci ndigotire twina ke riu Victor Oladimejire nimethete atumia riu akuina ni macocete loko to maina ki Nigeria ri nekuya na communication ke baria breakdown yes marake makamukiria yes neisoke thithana cia kiuragani neisoke thithana musereirwa koi riu thutha uhoro ri aciikirwo maguta ihota kuhura honi muthuri aramwira atiriri now is the moment for the what I told you me I shall go loud you find me you give what we say then you they will open for you proceed yes I've got no problem thank you mama thank you the music is so nice I like it you have very beautiful voices I like the harmony and the way that those ones are singing and the other ones are coming up with their version I think I look to your culture is beautiful now we are going to give you we have been told what to give you alama kujori aikara hiyo ne girigire na matano ama kujori wedana nyita shilingi ya Kenya yes alama kujora $2,500 is that enough dola girigire na matano yes oyo ranyitithirio ni wareco ndirambete gukuo kirwo ni kianyitithio arakiuria mutumia ngi wehu atiriri ni njiganu tuhingure hingura ake we hingura weno kamu kwenyina wa wangezi weno kamu sitting down weno kamu weno marake igira atumia yangetire maragucio mwe wakimanita ndu muthuri waku ni arutaga sakori toka hebia twaneo haha itona nĩ ciandĩkĩtwo nĩ cia Amerika no tũtũrakuũkĩrwo nĩ cigana mwenyewe tacirehe cine dola 2500 ucio urithanĩtie maita na ile rĩu dola rathakĩra 120 nyina wa cio cine 300 ndukano ĩrĩ tiaraga ate cia kĩhingo matatu mahingũrithia na matatu 300 kũhingũrithia kĩhingo rĩu mbeca ici tũgũcoka tũciganete tondũ nĩ tũnotio tũnini rĩu ici no mwambire mũnyite mũikarĩre nacio ro ũguo gwakinya mandĩrĩ nĩ mũgũthiĩ bengi cenjanio mũneo ciĩkĩ cie mbia cia Kenya you know money corrupt au nĩho haranjirie siasa muikare mumenyete tuma atumia 25 nĩ twĩũĩ hatigoke mũndũ wa gwĩtumĩrĩra arĩa mekuoyagĩrĩra rwĩmbo meriko tia ithabu hĩndĩ ĩngĩ twakwĩithia rĩ nĩ mũkamũkĩria makoya mwĩha raithinde nĩ metarĩte amba wehere haha we amba wehere we ndauga we nyina Mĩrĩ amba tũthengere hanini Ivyo ndo gwetagwo wehotora cuka wathi kĩanda wendwo ithabu-inĩ rĩku amba wehere andũ haha tũrĩ aya 25 na nĩ twĩũĩ nĩ tũyaine mbeca ici mwenda twĩhokere rĩu icio ti mbeca nini mareco ikara nacio ro ũguo nĩgetha ihinda rĩakinya one wa Kĩmani athiĩ tũcenjanĩrie tũke tũcinane tondũ ngĩka mathabu nĩ ndeka mathabu na ihenya rĩ ndĩna gakiurĩta thimũ-inĩ nĩ ndona tũrĩ 25 ũguo agweta rĩ nĩ mũndũ ngũ 12 hau nĩ maragĩkũnjĩirwo mothe matinda na thimũ mareco nĩ mũrĩkanĩire na wa Kĩmani bado nĩ ndona gũgĩkia we ithaa nĩ rĩrathiĩ nĩ ũkũmũnete nĩ ndĩmũneire anjĩra nĩ gũthiĩ thaa 8
gutiuma na wotekanu mũngĩtwaranire awia ngĩgakinya Karaũri nĩ kũnjiga ndona tũmwĩhokere mbeca itihokanagĩrwo kuo areco mũndũ nĩ endaga gũtwarwo tondũ mũndũ nĩ iyagwo arehe wĩira ũcio ũkaritũha gwĩtĩkĩka icio nĩ marakũnjĩirwo nyingĩ mau matatu akũhingũrithia kĩhingo maronia atĩrĩrĩ aiko matatũ nĩ makĩhingo rĩ Seba matirakĩneania mbeca na ikonia iko icio nĩ cia kĩhingo Seba mwana wa nigi endia maka matatu gũkũ gũtirĩ mũirĩtu ũrĩ twanendia ingĩ no wangeci nĩauma goro ũcio nĩauma goro nĩauma goro mbeca icio ndĩciĩtaithia ta rĩrĩ ta mbathi njoe gacaũ ndĩrendagĩrio angĩkorwo mũndũ nĩakũinũkia ngũ 12 merĩ 12,000 mamwĩta Victor anga Brandmeji nĩ ndũ aretwo Brandmeji nawe nyita marĩtwa ma andũ maratũguna atĩ ndũ Brandmeji Orlando ũcio na nĩ atworo na andũ nĩ atũtuga ĩthaa mũgwanja na 42 kameme kayo kamwe